Muthee Kiengei watoria kana Pastor Ben niarikitie gutiga aingi makionana tunua thutha wake gucokeria ndama ciugo iria ciamakia aingi na before ngumenyithie uria kurathie na mbere ri na gitumi giake kwaria miari iyo ri ndakuhoya na gitiyo witikire gusubscribe share na ndukariganirwo kuhihinyaga kengere. Thutha wa gĩcanjama kĩnene mũno kĩrĩa kĩrĩga kwĩyumĩria gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria gatagatĩ ka matron wa JCM ũrĩa ũĩkaine ta Damaris Wanjiru wa Mũrĩithi na mũtumia wa Muthee Kiengei nĩwe Joy Kiengei, rĩu mũico Kiengei nĩ arĩkĩtie kũrekereria ndũmĩrĩri ĩmwe na ĩrĩa yatiga aingĩ makĩonana tunua thutha wa ndama kwaga gwĩkinyia kanitha-inĩ wa JCM mũthenya wa ira. Mbara ĩno ya atatũ acio ĩrarĩkirie kwĩyumĩria thutha wa Joy Kiengei kwĩyumĩria na kũheana mataro ma kĩhiko kanitha-inĩ na akĩhithũria atĩ he hĩndĩ oririe Muthee Kiengei watoria makoragwo na uhusiano ũrĩkũ na mũtumia ũmwe wa kanitha ĩyo yao na ũrĩa nĩ mũhũri biacara mũnene mũno nĩ amu maingĩ monekaga me hamwe, na Muthee Kiengei watoria akĩmũcokeria na akĩmwĩra atĩ ya matikoragwo na ũndũ nake, no ĩndĩ no biacara marutithanagia. Ũndũ ũcio nĩ warehire warĩ mwarĩ mũno nginya harĩa ndama eyumĩririe live na akiuga atĩ ũkorwo mũndũ ndangĩhota kwaria maũndũ mena bata nĩ wega agakiraga. Ndũmĩrĩri ĩyo yake nĩ yatumũrire marakara maingĩ mũno kuma kũrĩ Muthee Kiengei watoria nginya handũ hakinyire akĩheana mũkana na akiuga atĩ ũrĩa ũtekũhota gũbuata mũtaratara nĩ ihinda rĩega athece nja. Na hau nĩho ndama ararakarire na aratua itua rĩa kwaga gwĩkinyia kanitha-inĩ wa JCM mũthenya wa ira me hamwe na brother yake ũrĩa ũĩkaine ta Boni. Ũndũ ũcio nĩ ũratigire aingĩ makĩenda kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ nginya harĩa maroririe atĩ "Where was Wanjiru Kiamba? Repent for her." Nake ũyũ aramũcokeria na kũmwĩra atĩ "True, Bishop ndiye aliongeza kuni kwa moto abebe msalaba wake, wote wawili ni mabibi zake." Nake ũyũ auga atĩ "Conspiracy, sijaona mkipiga Boni any photo na he never misses in your post ama I'm overlooking." Nake ũyũ akamũcokeria na kũmwĩra atĩ "Wee, nĩ marahutirie njegerio, nĩ brother ya matroni." Rĩu thutha wa ndama kuona atĩ Kiengei nĩ amũikia nja, nĩ aramũcokeirie na aramwĩra atĩ "A cat that cares about tomorrow will never eat a pregnant rat. Hashtag subukia proverb." Na kuona atĩ nake Kiengei ndahakagwo macoro rĩ, ategwĩtigĩra nake nĩ aramũcokeirie na aramwĩra atĩ "One day they will come and bow before you. Whoever fights a dream fights destiny. And when the destiny calls, the future respond. May your future respond in Jesus' name." Arashoka arenderea na kuga ate, "No matter how nice of a person you are, you are going to encounter people who are hard to get along with, people that get on your nerves, a co-worker that is jealous, a neighbor that is rude, a relative that's not for you. How you handle difficult people will determine how high you will go. If you treat them the way they treat you, then you will get sacked. If you are disrespectful and you are disrespectful back, that will keep you from going further. The scripture says you overcome the evil with good." Ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie kũgucĩrĩria mawoni maingĩ mũno kuma kũrĩ arũmĩrĩri ake harĩa marutĩte mĩhwa yao na kuga atĩ, "Even if you have fought my dream, I will not let them bow to me. They must bow before God Almighty because of his mighty work in me." Na hiyo akauga ati, "Siku hizi hakuna mambo ya kukataana. Unaita mtu babe kama hata kasirika ni wako." Na hiyo auga ati, "Yes, opportunity comes once in a lifetime. Anguka nayo." Huyo nake amwira ati, "Ulisema on Sunday hii wiki uta trend and it has happened." Huyo nake auga ati, "Maguta mare thina maitererio mundu. Bishofu, God will lead you." Onake auga ati, "Enemy is trying to fight JCM but ends up fighting themselves and get defeated." Na hiyo auga ati,
kabisa Bishop, but hako kamtu kanaitwa sijui Brian wa Mahuot, kaambiwe kabehave na mimi huwa sinunui uoga. I have my own money, which is enough for me and my family. Onake augate, preach the gospel, don't entertain nonsensical either on social media, keep calm and watch them. Otherwise, you will entertain them. Oh, nake amu shokiria na kumwirate, mudhe ke gei watoria. What point are you trying to prove? Be simple and humble. I listened to you addressing Moses Kure recently and I pity you. Kiburi itaisha tu. Oh, nake amu shokiria na kumwirate. Gedheji, I remember about Mpiaro, aka wana mitheko. Nake gedheji akamu shokiria na kumwirate. Jane, we should urge Dama to remove Bishop from her blacklist. Bishop anaumia roho. Aka wana mitheko. Na kyoyo aka ugate. Leo, ulihubiri na situation ya wiki iliyopita. You have a platform ya kujibu. Na kyoyo augate. Leo, mzae yuko sawa without ATM. Na kyoyo ahiga deretio na kugate. Be the man we expect you to be. Don't let money hoodwink you. After you go down, which I'm not praying, no one will rescue you, but the woman always have an option. Gathega ito, you must not forget yourself, and you are an inspiration to many, and don't fault them. Wewe ni kama president, any wrong move, the country doubts you and begins to fall.